Thengi muno ni ndakwamukiraga ndi guku tauni-ini ya Mairo-inya na guku ni thiini wa gicigo kia umbunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua na kuringana ndetio muthi igie uthunduri ungirona haha ndi hena ngari ni muthemba wa ngari kana tukutuku ni ngari ya guthondekwo na kuringana mundu uria withondekeire ngari ino amirutitie kuma kianjiriria agethondekera na maya no meciria ageretie gwithondekera we mwene agethundurira na akathondeka akacokanĩria meciria macio agacokanĩria tucuma tugatuika ngari ni tukutuku ya maguru mara na ngwenda tunyitane na bwana Njogu. Karibu sana guku ni kwa Inooro TV tabarĩra ni uge waku hihi na kunyite ogeni na hihi no ambĩrĩrie na gũtũtarĩria hihi wathire atĩ ũkĩambĩrĩria kana ũgĩthundũra ngari ta ĩno. Okay. Ha marĩtwa njĩtagwo Thamweri Njogu, nĩ tuge nĩ ndendire gwĩthondekera gakari kega kanini gakũrutaga wĩra nako gatekũnyua maguta mũno, ngĩgĩciria ũrĩa ingĩgĩthondeka na ndakĩanjirie ũndũ ũcio na ngĩcoka tũgĩsupportwo mũno nĩ arĩa nĩ Laikipia County kana gavana ũrĩa warĩ kuo na atũsupport nĩ twaturire ngari ici ona nĩ ciendekanaga mũno na makĩria rĩu ta ici igĩrĩ nĩ ndutaga wĩra nacio na nĩ ndutaga wĩra mwega. Uthundũri waku ũgũkinyĩtie nginya gĩkĩro kĩhana atĩa kana kĩrĩkũ? Nĩ tuge thundũri wakwa nĩ ũndeithĩtie na nĩ nyonaga nĩ ũndeithagia mũno tondũ okorwo nĩ gakari ta gaka gũtirĩ handũ hangĩ ndũngĩkona kana nĩ ũgũre atĩ kuma na nja tondũ gakari gaka nĩ kega na gathondekeirwo gĩ gũkũ, okorwo nĩ irĩma okorwo nĩ mĩkuru nĩko gũthiĩ wega. Hihi nĩ ũndũ wa nĩ gũkoretwo na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria makothi ici cia moko na noho kinya maũndũ maya megiĩ ũthundũri mokagĩra, hihi andũ ethĩ ũngĩmatara atĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ ta ũyũ? Nĩ tuge andũ ethĩ no makorwo na kahinda kega mũno tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthondekera indo na kĩndũ kĩngĩgũteithia na mbere mũno nene mũndũ endaga gwĩthondekera kĩndũ kĩrĩa angĩhota gwĩteithia we mwene nakĩo agĩgacoka kwenderia ũrĩa ũngĩ nĩguo ateithĩke nakĩo. Mĩeke ya ũthundũri ĩrĩ kuo? Mĩeke ya ũthundũri ĩrĩ kuo na nĩ mĩingĩ tondũ indo nyingĩ tũrutaga na nja noguo tiguo kwagĩrĩire, twagĩrĩire twĩthondekagĩre indo gũkũ no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno. Na hihi kumanagia gũthondeka ngari ĩno ndĩrona wanjĩra kuma ũkĩambĩrĩria gwĩthondekera gũcokanĩria tũcuma, hihi thoko ya tukutuku ici ciaku ihana atĩa? Nĩ tuge ngari ĩno na harĩa yakinyire nĩ ngari yendekanaga mũno ona korwo no ũndũ wakĩonekire ũtheri mwega mũndũ ekũhota kwĩyenderia ngari. Ningĩ ngoretwo nyendetie ngari nyingĩ mũno tondũ nĩ ciũragio mũno na andũ nĩ moĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra nacio, kana nĩ gũkua nĩ ikuaga wega na nĩ nyamũ stable, nĩ tuge nĩ kĩndũ kĩega. Na hihi o wĩra ndwagaga moritũ maguo, we nĩ moritũ marĩkũ hihi ũcamanĩtie namo? Rĩu ũritũ ũrĩa ingiuga mũno rĩ nĩ atĩ nĩ twasupportirwo kana ndasupportirwo no ndasupportwo hĩndĩ ĩrĩa ndasupportagwo andũ amwe matiendaga ũndũ ũcio, rĩu ũkona wĩna ũritũ tondũ korwo nĩ mũndũ asupport acoke arekererio o ta ũrĩa mwana atũraga akuagwo, akua anjia gwĩtwara akarekwo etware, ũndũ ũcio nĩguo mwega mũno. Na hihi tondũ ona thirikari no rakĩhinyĩrĩria andũ ũhoro wĩgiĩ kũhĩmbĩria ũthundũri ta ũyũ rĩ, rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩrĩre bata mũno tondũ nĩyo ĩngĩhota gũteithia andũ ayo tondũ thirikari nĩyo ĩna hinya na nĩyo ĩheanaga marũa ma indo ciothe. Thirikari nĩyo yagĩrĩirwo ĩteithie andũ mũno nĩguo andũ mathondeka indo ĩkamahe marũa, indo icio igatuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka na nĩguo cicoke cihũre bũrũri ũyũ witũ. Thengiũ mũno, ngũhoya tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda na toguo wathikĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Njogu agĩtarĩria atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩngĩũka kumanagia na ũthundũri ta ũyũ ũrona athondekete haha, nĩ tondũ harĩ gũthondeka ngari ta ĩno yake nĩ ĩrabatara andũ a gũthondeka mbũrũti, andũ a gũtinia cuma na kũhaka rangi, ũguo ĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na kũringana nake nĩ atĩ andũ aingĩ marabatara o kũnyitĩrĩrwo mahũrwo njeki mahote gũthiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya tũkinyie hau handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya uge waku kuma gũkũ Mairo-inya Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.